Icigo iria iri mwena wa mũhuro wa kaunti ya Murang'a nĩ igũmagĩrwo nĩ ũkĩa nĩ gũkorwo mbura nĩ nini na gũtikũraga mĩmera ya kũrehe tũtonga twa kahũa na macani. Icigo icio nĩcio Gavana Mwangi wa Iria ehokete gũteithia makĩria ma nyũmba 20,000 iria cikũheo ng'ombe ĩmwe ya gũkama o nyũmba kũhĩtũkĩra kampeni ya One Home One Cow. One home one cow, I will learn it, but also the government will also supplement. I will learn it as an individual through my foundation, but also the government will support the program. Corporates, I will call upon them and I will knock into doors, and we shall be able to make sure that we deliver a comprehensive, very simple poverty eradication program in this county. Mũbango ũcio ũgũkinyanĩra kũrũmĩrĩra mũtaratara wa kwandĩkithia o nyũmba kambuni-inĩ ya Murang'a Creameries kũrĩa marĩendagia iria. Marĩtwa ma andũ arĩa makũgunĩka maheanagwo nĩ atongoria a kanitha na matũra nĩguo gũtigĩrĩra arĩa maheo nĩ arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa. Why we are giving waivers is so that they can be able to also develop the source of fodder. Our Napier Glass program, our Sweet Potato Vines program, and other fodder programs will come in handy. Thirikari ya kaunti nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na mũbango wa mwanya wa gũtũgĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na nokĩo yambĩrĩirie kambuni ya Murang'a Creameries kũrĩa arĩmi matwaraga iria. Gavana nĩ araugire atĩ ona andũ arĩa maikaraga nyũmba cia nyeki nĩ magũteithio gwakĩrwo nyũmba cia kĩrĩu. Families which doesn't even have a shelter, as a county government, through the government in that case, we are going to make sure that we also provide them with affordable shelter. They need 2 rooms. Not expensively done, but they need a roof over their heads. Mamwe ma matũra marĩa makũgunĩka na mũbango ũcio nĩ hamwe na marĩa marĩ mwena wa mũhuro wa Maragwa na Kĩgumo.